Gwaitina rĩngĩ Mutongoria wa ODM Raila Odinga nĩ ahinyĩrĩirie mũrũgamo wake wa gukahurana na ciiko cia ungumania bururi-ini. Wona aiyukia utongoria wa bururi hĩndĩ ya icera rĩake kaunti-ini ya Kakamega kũrĩa akinyirie igongona-inĩ rĩmwe rĩa mathiko gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Lugari. Kirekereria ndũmĩrĩri yake, Odinga ahinyĩrĩirie ungumania nĩguo koretwo rĩ ndamathi inene harĩ ũthii wa nambere bururi-ini, kuona kĩgĩna kĩrĩa gĩkoragwo kĩagĩrĩire kũhũthĩka harĩ ũtabania wa tabarĩra cia ũkũria kĩrĩgagia mĩhuko-inĩ ya atongoria anini arĩa gwetete gũkorwo marĩ yendi. Tutapigana na ufisadi, maana ufisadi ndiye adui mkubwa zaidi ya Wakenya. Mtu mmoja anatoa harambee kushinda kampuni ya Safaricom. Na mtu ambaye mnajua tu, jirani wenu mnajua kwake hapa. Wanasema si nini. Sisi tutabadilisha mpango na tutainua Kenya kutoka hali hii ya ufukara tukapeleka kwa hali ya utajiri. Odinga akihinyĩrĩria ũhoti wa gũgakinyanĩria tabarĩra yake ya kũhe bamĩrĩ ciothe itehotete ciringi 6,000 o mweri. Augĩte kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩnini mũno gĩkĩringithanio na kĩrĩa kiungumagio thirikari-inĩ, noguo ahinyĩrĩria bata wa gũthinga marima mothe marĩa ungumania ũyũ ũtabanagĩrio. Kila mwezi yeye hutoa harambee vile Bururi amwambia nyinyi shilingi 1,100,000. Mshahara ni 2,000,000 peke yake. Najua pale hiyo pesa imetoka, pesa ya wizi. Tutaziba hizo mianya zote, tutapata pesa ya kutosha ya kumudu hii mpango ya pesa mfukoni kwa wengi. Mwena-inĩ wa atongoria arĩa mekũmumagaretie arĩ hamwe na gavana Wycliffe Oparanya nĩ manĩrĩire ũnyiti mbaru wao kũrĩ Odinga gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, makiuga Raila nowe ũĩ wega mabataro ma mũingĩ wa Western na arĩ na cioneki njega na mũingĩ wa mwena ũyũ. Na sisi tumekubali tuende pamoja na wazee, kwa sababu wazee wameona mambo mengi. Na mimi naomba baba, hiyo secretariat ya azimio la umoja, mimi nataka upatie kijana Ayub Savula secretariat niongoze, ili tutoe wajumbe wote wa ANC kule waone mwangaza waingie hapa. This is the only man who can beat Ruto. Mkoa huu tukiongozwa na wazee wetu tulitoa kauli moja kwamba 2022 ambayo imeanza August, sisi wote tutasimama na baba Raila Amolo Odinga kama rais wetu. Sisi tumetembea na Raila Amolo Odinga na hiyo safari imeshashika, na farasi ni mbili, aidha uko pande hii ama uko pande hii. Ngĩribotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya.